muthenya mwe na ngakihoka ati ni urarugirie mwaka o wega twirigaine mwaka muthiru na riu ni mwaka mweru mwega ngakihoka ati wina thayu haria hothe ukiri ni ihinda ria gukurehera mohoro thiini wa mohoro Gitau mathaya mugwanja cia muthenya na ngakihoka ati wina thayu muno makiria amukira ngeithi ciakwa na cia mwaka mweru na ngakihoka wina thayu na no guthie na mbere na kwendwo ni Ngai na kurathimwo ni Ngai ni ihinda ria mohoro Gitau tukumenyithie maria turathie na mbere tukirumanagira namo thiini wa muthenya wa omothe tukiambiriria ni ati minister wa migunda na waki wa manyumba Alice Wahome ni okiriire ruhonge rwa magoti akirugweta ta rumwe rwa honge iria ikirie guthararia mihango ya thirikari ya Kenya Kwanza muno makiria hari tabarira cia uthii wa na mbere miario no yukite akinyita baru President William Ruto na ninge ruhonge rwa ucirithania akinyita baru uge wa President Ruto akiuga ati magoti nimo marahuthika muno na njira nene ta thu cia thirikari ya Kenya Kwanza. Ndugamano-ini iri ikoretwo igithegea gatagati ga thirikari nene na ruhonge rwa ucirithania ndiguthiraga yatira riu maabitha thirikari magithie na mbere kuorota magoti kumana na matua matiganite makiria megemani na ukinyaniria wa tabarira cia uthii wa na mbere. Hindi ya uruguria wa tabarira ya waki wa nyumba cia raithi mwena wa Makenji kaunti-ini ya Murang'a, minister wa migunda na waki wa manyumba Alice Wahome ni okirire ruhonge rwa ucirithania kirugweta ta muhega munene wa ukinyaniria wa tabarira cia uthii wa na mbere. It is not acceptable for our judiciary to continuously make orders out of nowhere without any concern, the least of concern about the disruption, the damage, and the possibility of stopping and putting the government behind its schedule. In terms of projects, there are all this manner of orders and cases coming. I want to assure anybody who wants to be a litigant to meet us in the same courts, but the courts must be balanced, must not take sides, and must leave the government to do its constitutional duty. Kuringana na Wahome urugamia wa magoti mamwe ta igoti ria waki wa nyumba ria riraregagwo wa Kenya ni umwe wa makinya maria mathararĩtio gukinyaniria gwa tabarĩra cia waki wa nyumba cia raithi. Ru minister uyu akiuga tabarĩra ino ni kiguni kinene kuri muingi na twitikire ta bururi ati ni ithuĩ tũgwaka bururi ũyũ witũ na tũkũwaka na igoti na no tũrakĩigua ni wega tutirithia andu kahora no nao metikire tondu ni tũkũbatara kumarutira wira metikire tuoe igoti. Manyumba itafanyika namna gani, tutajenga na nini? Ni lazima mturuhusu tufanye kazi yetu. Mahakama ni lazima watuondoke, waachirie serikali ifanye kazi. We cannot direct the court in its doing its work, but we must also remind the courts that they can be a roadblock, they can be a problem, they can be a roadblock, they can fail in their duty in terms of expending or dispensing justice. Ningi Wahome ni anyitete baruge wa President William Ruto wate magoti nimo marahuthika kunyita migwate tabarira cia thirikari ya Kenya Kwanza kuria ongereire ati undu uyu niguo twikete kiremithia ya gukinyaniria gwa ciaraniro cia thirikari kuri muingi aria matari a thirikari no in terms of support na guikia kura aria twahuranaga nao acio ni amwara mera-ini ya mbere guthukiriria kana gucambia wira wa thirikari na hena bata andu mathikiririe uria turauga tariu giikaro giki wira uyu project ino ina andu o muthenya igana na undu umwe twaugite ni gu create employment wethera youth mawira. Munini wa Senator wa Murang'a Nyutu uria urari giikaro-ini giki ni agwetete hoti munene wa gutura meke ya mawira ma moko kuri mbeu njithi kumana na gukinyanirio gwa tabarira cia waki wa nyumba ici cia raithi. Magoti mari na wihathi wamo nureke nao makineane orders kana magiathana uria megwathana makaroraga order iria maruta ni ya guteithia andu aria ingi kana ni ya guthukiria andu aria ingi kindu twitaga na githungu social justice. Adini ya Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwagi. Haya ni ngatho Bataru ni undu wa riboti yo tugithie na mbere irita njira ya gucokia mwihoko wa muturire kuri airetu anini na aria muno makiria matiganirie mathomo mao na ni thutha wa kuhanda kuria kaunti-ini ya Embu. Riu mubunge wa kaunti ino uria wikaithe ta Njoki Njeru ni aruguritie mubango wa mwanya muno makiria wa gucokia airetu athini wa thukuru na nginyagia magathie college na magacoka makona mawira magetherwo ni mubunge uyu mieke ya mawira itiganite.
Riria airitu anini mohanda tene mari thukuru, aingi ao nimekoraga ni matiganiria mathomo makemena na oho magakorwo magithutukanio. Na kumana na uu, riu murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Embu Njoki Njeru ni ambiriirie mubango wa mwanya wa gucokia airitu ta aya thukuru niguo marikie mathomo mao na itanya ria kumateithia mahote kwirugamirira kimuturire. Kimaliza form 4 tutakaa chini tena tujadiliane. Tujue unataka kwenda short courses, either ni ya 3 months, ama ni ya 6 months, ama ni ya 1 year. Pia katika ofisi ya mama county nitawalipia course zile ambazo mtachagua. Njoki augete niguo gukinyaniria mubango uyu egukorwo akihuthira kigina kiria kiheanagwo ni thirikari kia GAF kuria oritie airitu aya gwikirira mathomo mao, akiongerera ati megukorwo magithie thukuru cia secondary cia kuinuka iria o megwithurira na makiria iria imakuhiriirie niguo makarora ciana ciao. Wasihi wanafunzi, najua wewe ni mama ama ni bibi ya mtu, lakini kuanzia asubuhi hadi masaa ya jioni unajua wewe ni mwanafunzi bora, utakuwa chini ya uongozi wa mwalimu mkuu ama walimu ambao utakuwa na wao shule. Jioni ikifika wewe ni mama ya mtoto ama mama ya watoto ama ni bibi ya mtu, kwa hivyo utaenda nyumbani, majukumu ya nyumbani na kungoja. Support them. Kuna wengine naona wananyonyesha na shule zinafunguliwa next week. Maanisha lazima atataka kunyonyesha bado. It is our duties as the parents in the school to support them. County Commissioner wa Embu Jack Obur ni oritie airitu aya aria matanyiheire igana rimwe maiyukie mweke uyu na matikaringe mathomo itheru, guku akioria aciari a airitu aya mamanyitirire, nao arutani makiorio matigathutukanie airitu ta aya aria maretikira gucoka thukuru. Walimu wakuu uko na jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba wakati wasichana wanarudi shule they are integrated well with the rest. Airitu aya aria magite na mweke uyu ni maukenereire makiuga ni magia na mweke wa keri wa kurunga miturire yao kuria na warutani anene a mathukuru ma secondary moritie kugia na mubango ta uyu wa guthara ciana cia tuhii. Ni athikite miaka 3 kiviko kiaga ni kirito na decide gucoka cukuru ngacokeria women rep wetu ngatho tondu naratire tira gututhomithia nironaga vai varito gucoka cukuru ni na mwana no riu ni nagia vinya tondu no etika gutudivira fees atugura uniform ngacokeria ngai ngatho njokete form 3. Ngenete muno tondu nina vo chance ringi ya kuthoma na niguo ni achieve goals ciakwa na niego ni mukenu muno ni acoka form 4 cokeria ngai ngatho ni muteu hope ya gucoka cukuru ni msine nguthoma na ni ngutethi mwana wakwa na acokeria women rep ngatho. Ngiribotera Kameme TV ni Gitau Wangui wa Muiruri. Goi na tugithie na mbere arutani a JSS kana junior secondary na aria kandarathi ciao ciothe ciranikireire muthia-ini wa mweri muhituku wa Dithemba riu ni mehitite ati matikwaruhia kandarathi ciao na makiuga ati matigacokereria thiini wa mawira mao tariki 8 mweri uyu wa Januari riria thukuru citanyitwo gukorwo cikihingurwo. Arutani aya ningi ni mokereire ikinya ria minista wa githomo ria kunyitithania mamwe ma mathomo makiuga ati riu gutire na mubango mwega uria mabatie gukorwo magithomithia naguo. Yale mambo tunaongelea kuhusu, nimesema ni mambo kwa kifupi ni manne. Tumesema kwamba tunatahadharisha serikali kuhusu kuweka siasa kwa masomo, jambo ambalo linahujumu quality ama jinsi masomo yanavyoendelezwa katika nchi hii. Masomo sio siasa, na masomo yataenda kuharibu kizazi kikubwa ambacho kiko junior school kwa muda huu. Wanaendelea kuajiri walimu kupitia wabunge na wanasiasa wengine, ili hali kuna walimu wanalia wakisema hawajaajiriwa, na wanatumikia serikali kupitia kandarasi za mafundisho. Na sijui kile walimu wanafundishwa kwa sababu walisoma, wakamaliza, wakahitimu na wakaandikishwa chini ya Teachers Service Commission
kumaanisha masomo yao yalifika mwisho. Kwa hivyo hii mambo ya internship ni ya mtu wako shule. Wapeleke watu ambao wako shule huko waende wakafundishe kama interns. Jambo la pili, tulipeana notice ya mgomo ambao unaanza tarehe 8 mwezi huu ambayo ni wiki ijayo. Kwa hivyo tunajulisha walimu kwamba hiyo notice ndio official na wasiende shuleni kwa sababu yoyote. Hakuna haja mwalimu ambaye ana watoto wawili aende akafundisha watoto wa mtu mwingine na wake hawaendi shule kwa sababu wanalipa pesa kidogo ambayo hata transport haiwezi kalipa. Hakuna usafiri wa mwalimu, hakuna chakula, watoto wake hawana karo, anatakikana afundishe bila malipo. Hiyo tumekataa na tutakubali kwa jinsi yoyote. Hata wakiendelea kututishia, na kutuambia mambo mengine ambayo ni threats ambazo hatutachukua kwa wakati huu. Jambo lingine ni kuhusu kuunganisha masomo ambayo hayana uhusiano wowote. Hesabu haina uhusiano na somo la biashara na kompyuta. Mwalimu wa sekondari amefundishwa kufundisha masomo mawili ambayo kulingana na masomo ama sheria ya masomo Kenya, mwalimu wa sekondari ana uwezo wa kufundisha masomo mengi kama yale ambayo kwa wakati huu tunafundisha masomo 14 ambayo hatujui tunafundisha nini. Ni kama serikali haina haja na mtoto wa Mkenya ambaye ako shule saa hii na atakuja kukosa maisha ya kuendeza baadaye wakati atamaliza shule na kichwa yake haina chochote. Jambo lingine ni kuhusu kandarasi ambayo inaendelea. Hii kandarasi kulingana na maamuzi ya Jaji Baila Mwongaya ambaye ni wa aya ni arutani magikiuga ati matigukora magicokereria wira tariki 8 mweri wa Januari na aria ni ya JSS kana junior secondary na aria makiugite ati thirikari ndiahingirie iciaraniro iria makorirwo makimerira. Tugithii na mbere, ambunge 15 kuma icigo citiganite cia ubunge guku bururi-ini nimekinyitie kuria gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu niguo guthoma uhoro wigie mathukuru na uria mathondeketwo weru na nigetha ciana cikorwo cigithoma wega na njira iria yagirire. Mwandiki witũ wa Mbui wa Mwangi ari kuu mwena ucio wa Kiharu na ndenda tunyitane nake nigetha tumenyithie na njira ndaya uria maundu makihana. Wambui geithika na mwaka mweru twirigaine mwaka mukuru tumenyithie ni mariku marahanika Kiharu. Ngatho cia mwanya gicimu mwaka mweru nie ndirauga no thumbe na ruhuho na kaunti ya Murang'a tutianangite. Ndirenda kwaria muno tondu ndina ambunge kiheri kuma icigo itiganite bururi-ini uyu witu wa Kenya mokite guku Kiharu tondu mubunge wa guku Ndindi Nyoro o hindi iria athuragwo kuma ria mbere augire wake ni muhuthu muno no kunyorokia Kiharu na niakoretwo anyoroketie Kiharu na njira nyingi. Nitwirega kuona horo wigie barabara uria marekira concrete no riu turario horo wa macukuru na hihi ndiwe kana ngwehera o ikinya rimwe tu Alfred Maina akuonie uria mekite guku ni thukuru wa muthingi wa Nyakihai na ni urona ni mekirite kabro mabati ni mathaka na thukuru uyu ni uthondeketwo weru na nginya tiles umenye ciambiriirie o guku Kiharu. Itakwaria muno ngoro nginyitanira nake imwe kwa imwe Ndindi Nyoro guku ni kwa Kameme TV. Hihi utwire ni mathukuru maigana uthondekete na njira eno na murahuthira mutaratara uriku? Thengiũ muno Wambui ona ni ndu wa kanya gaka. Ndona ona tukinyorokia Kiharu ona we thiguku ni ya kunyorokia wega na ni ngwenda kugeithia andu othe maratwirorera. Umuthi twina mbunge ngwiciria kindu 13 or so guku Kiharu. Twina mbunge kuma icigo itiganite cia bururi, twina mbunge wa kuria North Hall Marsabit, twina mbunge wa kuria Kitui, twina wa kuria Machakos, kuria Uasin Gishu ona guku hina mucii Murang'a County ona Kiambu County. Twina mbunge ni tondu ambunge ni tuhoyanaga ugi ngahoya uge kuma kuri mubunge uyu nake maria nyonete ngakimutariria. Riu tukite ni tondu Kiharu ni tukoretwo tugika maundu megie CDF thukuru nyingi ti nyingi ciothe cia muthingi ni ire tairo ciothe 112. Tuna programu ya Kiharu masomo bora iria arutwo marariha o ciringi 1000 ro tamu. Tuna maundu tureka ta magwikira barabara concrete kuri undu kuria kuinamu muno ta guku Gaturi ward na kuria kundu gwitagwo Muraradia ward nikuo kuinamu muno ona icigo ingi cia ward ingi
kuria tukuona kwina guikurukite muno na maundu mangi maingi megie uthii wa na mbere. Maundu maria ningi turambiririe this December ni turambiririe na thukuru 10 pilot project ya gwika landscaping na gwikira kaburo thiini wa thukuru citu cia muthingi. Na ningenaga muno riria ndoka thukuru toyo ngamenya mwana ona wa mundu utari no hoti toria ni ndarerirwo ona kenera thomera thukuru njega na thukuru otera mwana wa minister kana MP arathomera. Na tondu ndaria muno reke onani he arutana kwa kanya ona mauge o kaundu. Aya twambiririe no ri haha hakuhi na ithuĩ rĩtwa rĩaku aria na njĩra nguhĩ nigetha twarie nginya na yange. Thengio ni njĩtagwo Kawanjiku mũmbunge wa kuma kũrĩa Kiambu County tukire haha na college zaitu nigetha tuthome tondu mheshimiwa Ndindi ni akoretwo a pioneer wa uhuthiri mwega wa CDF na tondu na ithuĩ no twende ku implement maundu ta maya atutaririe uria ekite na tondu mwaki hoyagwo kuri uri nikio tukire kuhoya mwaki Kiharu tondu turona wira uria muthaka mheshimiwa Ndindi akoretwo akiruta na especially commenter young politicians ta ithuĩ arĩa maraingĩrire siasa-inĩ ihinda rĩtarĩ haraihu na nigetha tuhote kurutira andu itu wira na tugie kindu kiretwo value for money na mawira maria tukoretwo tukiruta. Asante. Wajiko wakiri Edward Murray kuria gwaku Gatanga nawe ni ukinyire Kiharu. Thengi muno Wambui na wa mbere tukigo Kiharu through invitation ya mheshimiwa Ndindi Nyoro kwiragwo mwaki uhoyagwo kuria wakitio na mundu utaceraga aiga no nyino ruga wega na tondu oguo mheshimiwa Kawanji koiga ithuĩ amwe mitamu itu ni the first time ni twaingia tukatuhoya mwaki uguo Kiharu nigetha ona iyo tuthie kuri tugatanga tunyorokie Gatanga oguo Kiharu nyorokete ikio tuyo kumenya wa muthi ucende meciria na kuona wagiriru na nigetha makiria tuhote kuthira mbere CDF uria cigirie na tuciguce na njira njega nigetha miaka 5 igithira andu othe makahota kuona wira wa mbeca icio. Thank you. Ni wega ndina tuiru tutwe haha njitikirie ngwambiriria na Alice Ng'ang'a ukara haha utwire kuria guthika ndiki wathoma guku uga bobo ni wega muno na mwaka mweru na twakinya gukorwo haha muthenya wa muthi gukwa mheshimiwa Ndindi Nyoro tani ni ngwendete guka muno wega nigetha thome kindu kiretwo masomo bora nigetha menye aciari ake mahotaga kuruta ngiri ĩmwe atia population yakwa kuria Thika iguru muno ningwenda guka kuhoya na tugaga o muthenya mundu ria mugi ni urio thomaga tumaundu tweru o muthenya utanakoma tuguku muthenya wa muthi tondu turamenya ni tukuma na ugi tutaima naguo hĩndĩ tuguka muthenya wa muthi so ni twahinguka hakiri na kwira hothe urona kaundu kangiteithia andu aria makuheire wira thii ugathome niki kiu kirekwo nigetha uhote guthii onawe uhote ku implement kuria gwakwa Thika nigetha menye muno masomo bora niki aciari mekaga niki njagirwo gukorwo ngika kuria Thika nigetha aciari akwa magakorwo makimenya ati onao ni marugamirirwo uria mheshimiwa Ndindi Nyoro akoretwo akirugamirira andu kundu guku gwake na ni kwega muno na ni guthaka tugaga ati ukaheana credit hari eri eke tumuhe credit yake ni ahotete guikara thi na ni tuikarite thi tukite na andu ithuothe ya ofisi tutiukite turioika tukite tukuanitie tukuite mundu wothe urutaga wira ofisi-ini citu nigetha moke mathikiririe nigetha tugicoka mwaka ukiuga ni guthira tugiuga ni guka haha ringi tugakorwo tugiuka kuga tura compete no ahotire ku implement project better than the other. Ngatho unawe twete kaundu karia wathoma na karia gutwarira andu aku. Thengio wa mbere tiria mbere guka Kiharu ni ndokite na timu yari guku mwaka ucio muthiru na ta kibeberi tukianjia ku implement na ngirugama haha no njuge ni tu implemented 21 projects no turaikara turakora ninge Ndindi ni anjia gututengeria ni anjia gwikira kabro na turakora riu ninge ni gucenjetie muno turakiuga tuke tuthome no muno njukire guku ni undu wa masomo bora program iria ona ithu twirigireire kwanjia kuria kibeberi muthenya wa Jumatatu nigetha cukuru ikihingurwo tukorwo tui all set na hatirĩ kindu tukorwo tukifail koguo turi arutwo a Ndindi na turauga ni mwarimu mwega na guku ngirora na ciana no ithome itari iratu na ni kundu gutheru na twirigireire hihi constituency ciothe 290 muthenya umwe no cikorwo igika maundu ta maya ma Kiharu. Ni ngatho ndenda turikie nawe Ndindi Nyoro wacue aciari a Kenya mbeca cia CDF ni ikuma na ni magukorwo makiheana bursary na maundu ta maya uraeka ni magwikika. Thengio muno Wambui na kiuria kiu ni kiega tondu no ngoragwo nginyitirira bururi ta chairman wa budget muthenya wa ira ni turarithire mbeca cia capitation thiini wa ihonge citu ciothe ciegie githomo kia basic education na ni ngwenda kuashua my colleagues members of parliament mbeca iria riu turarogota ta igoti ciothe irathi gikabu-ini gia kuheana bursary na koguo within a very short time thirikari ni kuririci mbeca cia CDF especially muigana wa kuheana bursary niguo tunyitirire aciari aingi muno
aria magukorwo makĩingĩria ciana mathukuru na aria mena ciana marakorwo magithie na mbere na githomo. Koguo iyo ni assurance ati turarelease kindu over 30 billion muthenya wa ira na nitugukorwo tukirelease ingi ni tondu tukinyorokia kiharu ona President William Ruto no kunyorokia Kenya. Haya, uguo niguo President William Ruto akoretwo akiuga ati abunge matigocoka kuingira ndege magathie gwika kindu getagwo benchmarking mabũrũri ma nanja arenda mekage benchmarking guku na nwakiona kiharu ni kionereria nikuo mokire guthoma gicimo gucokerie mwaro ni ngatho ni gutuhe kanya tukorwo tukiaraniria imwe kwa imwe kuma thukuru wa muthingi wa Nyakihai thiini wa gicigo kia ubunge gia Kiharu kaunti ya Murang'a wakiigua kamuhwa ngunyana niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi Wambui no kigeithie wakiri hau na ndende na abunge acio ona nginya mũmbunge wa kuria gwitu Kibĩbĩri omageithie muno na mwaka mweru. Tuthie na mbere na ni ati igoti inene ria Embu ni ria murete handu ha keheri na haria hari huthikaga riguo guthikiriria macira ma ciana nini thiini wa igoti riri ria ciana rigemetio wega na micoro ya ciana riri handu ha ciana ingithakira ningi na kuringana na mucirithania Francis Kiambia augite ati igoti ria Embu amogaruruku maya mothe mareka nimegukorwo magiteithiriria muno makiria gutigirira na ihoto cia ciana ni cia kinyanira. It has been our dream that we can have a room or a courtroom that is friendly to children. So that matters that pertaining children are handled in a child-friendly way as provided in the Children's Act number 29 of 2022. Therefore, let me say we are really thankful that this dream has become a reality, courtesy of Lumos Foundation, help us to brand the room and the courtesy of the Embu locals for providing us with a space. And I think going forward, this court, which is child-friendly, the children will be coming to court, we'll be dealing with all the children matters in this court. We'll agree among ourselves that all children matters coming to Embu locals will be brought to this court. Ungirora rumu ino ni ukuona ni rumu irakenia maitho maku na ni rumu irikenagia maitho ma ciana ciothe ona kuma haria ciana iruka ikahuruka ona cioka igoti-ini ni irekena maitho macio ni marikenaga ona matirikoragwo na guoya. Haya na ripoti yo kuma kuria kaunti-ini ya Embu mwiri wa Kameme TV ni gutwithiraniria thiini wa Mohoro Gitau muthenya wa umuthi ni ngatho ni ndu gwitikira gutucagura na gwitikira kwirora television ya Kameme TV mwaka uyu mweru wihoka ni tugutwarana wega na Ngai athie na mbere na gututeithia ithuothe ni njitagwo Gicimo na ndacokia ngatho ugena miarako miega muthenya wa umuthi.